Ngatho cia mwanya ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Samido ni athiete na mbere kuonania ati wendo wake arumiti hari Karen Nyamu na ni ariganirwo biu ni macio mangi mana hau thutha. Macambika Karen Nyamu na Samido haria makorwo makiona video iria Karen arekereria yaona Samido kiroko kia umuthi makorwo makiuga ati Samido ni aronania biu ndendete Eddie na ndari haria amuigite ngoro-ini yake na ngoro yake othe riu ni ya Karen Nyamu. Nditana kuonia video iyo ya Karen Nyamu na Samido iyo Karen narekereria njitikira tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithue niguo kamukira maria mareyumiria guku nenda-ini. Samido ni arikitie kuonania biu uria maundu maragithie na mbere muturire-ini wake na hari atimia yake eri no akigite thiini wa ngoro yake kana ngoro gitina. Undu uyu arikitie kuonania kuhitukira maria aragiikia guku nenda-ini kana maria Karen aragiposti megie muturire wao. Neno niyo video iria agitiga andu na kieha muno makiuga ati ni Samido ni aronania biu ni akiriganirwo ni Eddie na ndakimwendete kana kumuiga thiini wa ngoro yake thutha wa maya gugikorwo magitamburuka guku nenda-ini. Tutana gucitenderithia makiria gucikinyia hau tucamanie in our next one.